Thank you. Roreri wa Kameme ni tuoka. Natuoka kugoca. Thank you. Kada ya kure ndondori. Geto Mwangi wa Kibu the teacher. Yes. Yes. Martin Kuri agithuragia 44 Business Center andu makurugamire na njira njega muno. Tobere na salon yetagwo Glaciers Saloon, Classic Saloon, na electronic yetagwo Hansi na Wesley Fashions. Acio the meme taboine. Ithuĩ na ithuĩ twĩ sawa na keyboard ye sawa. Tugakia mwaki wa kiroho. Amen. Yes. By the way, na tugicokerie mashaloni maria mothe mahinguragirira Kameme TV. Shaloni ni tu aigeru mema wira-ini na mekagira tu TV hare ugu hando iguru magaciekira riu ndiramenyithio matuko maya riu marekirwo Kameme tune nigetha kigoco kiambiriria riu ni mundu agikinda customer ake njuiri akamukinda makigocaga Ngai makimambararagia aiko ni kumucina na mucina ndwara kana gukimu oria muthondekanaga we ni ui aiko ni kumoa riu kinya kuri arume ugagithio kakimoyo wega ugagithio kamoyo wega kaundu gagithondekwo wega riu ugagithikiragiriria rwimbo undu ucio ni uratukenia muno Ngai murathima na uke maundu me karibu sana bwana bro wa bass ni na indi na ndina thayo muingi yes yitagwo bro wa bass ti kule Nyandarua county Njoroko niguo mwakiona ukamenya Nyandarua ni ngarangire na irugamite wega muno eni asante sana iyo ni team yothe iria tukoragwo nayo thini wa tabarĩra ino ya Kigosho Live aria matumaga uhoro uyu ukinyanire thank you very much no nginya tugakoragwo na andu taya nigetha uhoro uyu wa Kigosho Live tondu ino ikoragwo i program ya Kigosho Live igagikinyanira na producer othe aria makinyanagiria tabarĩra ino ma director ona cameraman othe hari o mundu arugamireire nginya murathima na mwike maundu mega na makirathimo nyambe ndihethire wi haha wa kambuni i hamwe na ithu muthenya wa Sunday anengwira kambuni ta ici si hamwe na ithu tukira mwathani ni wega ni tondu kambuni ta ici si hahoguo cukite nigetha uthikiririe nigetha ukorwo ukionjorithania nao na ukorwo ukirugamana nao nigetha nayo agikorwo no wende kwigira kaburoti no wende kwigira kamucii gaku no wende gukoragwo ati nduraguthaguthirwo ni landlord haha Top Care Rad Investment me haha ni tondu waku Top Care Rad Investment mokite thini wa bururi wa Kenya nigetha mahingie a big four ya mutongoria witu Uhuru Muigai wa Kenyatta Top Care Rad Investment me haha Juja Paradise Phase 4 na marakwira woka hamwe nao ni marakuhe rori ngima ya mahiga ugu ni kuga andu aya ni hokeku muno ni tondu marakuhe rori ngima ya mahiga nigetha we ukorwo ukiambiriria gwaka na oho mugunda uyu ni uguthirurukiirio ni rugiri rwega muno rwa thitima oho rwa ici kwina caretaker ugu ni kuga caretaker mabagiriria rucini nginya mathaa 24 makoragwo kuo na kwina mai makanju ohuo makahurwo njeki na matangi ni kuga kundu gutikaga mai barabara magaguthondekera wega muno na magekira kagoto o hamwe na magekira satellite njega muno na gukahando tumite twega twa mahua we uha kundu guku ri mwana waku ni ari koragwo athondekeirwo handu ha guthaka ugu ni kuga ni kundu kwega muno kuretwo gated community na mathondekeire andu ani tondu ni kuga kundu guku ni guthaka fiu tathikiriria riu we ororie ni mbeca cigana reke ngwire ni 795 ni 795 na ikondo ina mbeca ici ri magakuroka na 50 woka na 50 ici ingi magakwira ikarathi haha tutaririe uririhaga atia na ikondo ina 100 thini wa bengi yaku marakwira uka na 100 woka na 100 ri magakwira aka ambiriria muthingi foundation ni ya bate na ohori rithi matige kuheta rori ngima ya mahiga ugu ni kuga we wambiririe gwaka na 100 ici ngiri umataririo uririhaga atia kwi mundu rori wabici yao ri iha hogwo ruiro Greek Towers o haha ruiro hakuhi na reri ni wabici njega muno ungithie hau ni ukorwo ukiranĩria nao kana mahurire namba ya thimu ya 0748 103 009 0748 103 009 Top Care Rad Investments aya mokite thini wa bururi wa Kenya nigetha mahingie kioneki kia Uhuru Muigai wa Kenyatta we rorie namba ri ngire ndimicokere ni 0748 103 009 mahurire tha ici nigetha ukorwo ukiananiria Top Care Rad Investment nigetha riu tuine biu hatari kurugama ngwiraga we wi hau uguo ukoragwo wishambikia Martin wa Janet we ukoragwo hau uguo ukoragwo urugamireire Martin wa Janet no ukoragwo umunyitite nigetha ukoragwo ukinyita nginya itemi thini wa wini wake riu gakwira thimu yaku no nyende irire rugambiru rwa Martin wa Janet rwimbo ruru rwega muno rwa kigongona gikwariririe
either we bururi uhana atia kana we itura rihana atia kana we kwanyu wigeirwo maundu mahana atia kana urumitwo ni mundu agakuruma kigongona tu noko gigikwaririria tareke rumbo ruru igire thini wa thimu-ini yaku arata aku maiguage kigongona njaririria thini wa thimu-ini yaku reke wike wona ihenya tucokererie na rwimbo rwega rwa muthenya wa umuthi. We mwega ni ndakugeithia nie njitagwo Martin wa Janet rwimbo ruru kigongona njaririria ni ngwenda rwingire thimu-ini yaku arata aku aria wendete muno makaigua ati kigongona njaririria tahihinya thimu yaku *811*335# ati uwika atia ukuhinya thimu yaku *811*335# rwimbo kigongona njaririria rukuingira thimu-ini yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio ciumite thiini wa Biblia ati kigongona njaririria sana ngakunyita ogani rege gakwira kigongona gikwariririe muthenya wa muthe muthenya wa Sunday riu twambararia Ngai na rwimbo riu ukira haria uri kana wongerere volume haria uratwirorera akorwo ni TV ni ongeza volume ni tondu wa okorwo na speaker yaku miongerere miukirie nigetha rwimbo rukorwo rwi moto tondu muthenya wa muthe ni Kameme TV na Kigosho Live na ngwire atiriri mwanake wa Jesse ta wihika na ihenya tondu Ngai nyaroka na maguta na ndaratarania kuria maimite no mekuma kuria Ngai kumarehe uitiririo utuike muthamaki thiini wa bururi wa Kenya. Twende sasa. Esa mweri monabi neune motome ya mabuta muitaniria Ejani nako mabuta tenamo Murio kulivya murio nando mwalivya Munake wajesi Yenya na yenya musikuroro muyo Munake wajesi Yenya na yenya musikuroro muyo Samueli monamire ayenda duritura mokema noire Maria kirenduri nega mumenye utamani na modikiso kanamo Munake wa Jesse kaike yenya na yenya musikuroro muyo Munake wa Jesse kaike yenya na yenya musikuroro muyo Marenda maguta na rotha jura kurithia rurenda Daudi ndare mocie yo ithaka-ine akirithia mbũri cithenagĩrwo na ihenya Mwanake wa Jesse kaike ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũirũ Mwanake wa Jesse kaike ihenya na ihenya mũciĩ kũrĩ ũhoro mũirũ
Elia bumura nyina mokaya Samueli yakera Samueli adira menda ye Samueli yakuria kana ne ari mwana kionge mwanake wa Jesi eka na yenya musi kuro moyo mwanake wa Jesi eka na yenya musi kuro moyo Kanaga ne korage teluba Akiora ngagoria do na kaigo kamwe Maguta ne mare ingana ne motorenda Mwanake wa Jesi Yenya mosi kurora moyo Mwanake wa Jesi Yenya mosi kurora moyo Homa Marenda maguta Naruga jura kuri Diarore na Daudi nare mosie Areo githaka-ine Akereithia mburi cigenagĩrwo na ihenya Mwanake wa Jesi na ihenya muciĩ kũrĩ moyo Mwanake wa Jesi na ihenya muciĩ kũrĩ moyo Abinadabu mena shama moro wa ithe Elia bumura nyina mokae Samueli yakira Samueli adira menda Samueli akiuria kana ne ari mwana kionge mwanake wa Jesi yenya muciĩ kũrĩ moyo mwanake wa Jesi na yenya muciĩ kũrĩ moyo Egozai mwathani wa thelu Eutumĩte iria iriku Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Egozai Ngai witũ gocai Gocai mwathani wa thelu Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene Ciatereire tume mbara-inĩ Twambate na mwĩrĩ wa roho Gocai Ngai witũ gocai Gocai mwathani wa thelu Mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho Ni aratuĩra ithuothe tũiyũrwo nĩ ũkirĩrĩria Mwathani witũ thanire na wendo na ũkirĩrĩria Gocai Ngai witũ gocai Gocai mwathani wa thelu Haleluya mathĩna mathiĩte gũthira Twambate na mwĩrĩ wa roho
Ngiri na ngiri cionokio ciothe cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene nĩciendereire tumemba-inĩ twambate na mwĩrĩ wa roho Osai Ngai witũ Osai Mwathani wa theru Osai athĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Theru nĩ aratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria Mwathani wĩcokanire na wendo na gũkirĩrĩria Osai Ngai witũ Osai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho Todo mũteteri mweo nĩihire wothera mweo ketenda conorithia nĩihire wothe ũrĩa mweo ketenda conorithia gakena tiaida muona Jesu na ndaigua sauwa na ndamenya kũna tiũtha mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna tiũtha mwaki witũ nĩ wakinya gakena na ndĩmũgoce Jesu ndamenya ndĩ wa mwaire na ndamenya kũna tĩ Saitani ndakanyona rĩngĩ na ndamenya kũna tĩ Saitani ndakanyona rĩngĩ ngakena tiaida muona Jesu ndaigua coro ona ndamenya kũna tiũtha mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya mwaki witũ nĩ wakinya ngakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria marĩa niĩ ndĩriragĩria ngakena tiaida muona Jesu na ndaigua sauwa na ndamenya kũna tiũtha mwaki witũ nĩ wakinya na ndamenya mwaki witũ nĩ wakinya ĩno nĩ ngakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩe matunda ma muoyo marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩe matunda ma muoyo Jesu ngakena tiaida muona Jesu ndaigua sauwa na ndamenya kũna tiũtha na ndamenya mwaki witũ nĩ wakinya ngakuhĩrĩria mũtĩ wa muoyo njiyũirwo nĩ thayũ mũingĩ na ndĩe marĩa niĩ ndĩriragĩria na ndĩe matunda ma muoyo Jesu ngakena
na tiaida muona Jesu adai wasara uo enada menya kuna toda akirikane akinga enada menya kuna toda haleluya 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 Huku ni Kameme TV muthigi wa ruriri. Haleluya. Kuna waka moto. Cheza. Haleluya. Jehova nitwagutia muthenya wa umuthi muno amukira ugoci wa andu aku mwathani ugikumia Jehova ni ukenaga muno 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 Ngai umuthi bururi ni gugukumia na gukumia Ngai thiini wa tabarĩra ya Kĩgoco Live Kameme TV ni gukumia rĩtwa rĩaku Ngai ayo haleluya kira yetiga kuna baba ni wega tondu ni ujoe mbere ya uria njoe ndinacokia ngatho mbere yaku ni wega tora oro uguo na ni ndure cokagia ngatho ngoro ikenete na ni ndure cokagia ngatho ngoro ikenete inani ni waile marua mabata akunyonereria kwa iguru yedigiri wone kuwa ni wega tondu ni wanduire ithaa ria muru andongoragia na ugi ngicera bururi ndongoragia na ugi ngicera bururi nawe utonga wakwa ni wajirire ndendairire Yesu naukitira ndona mathina ikareaga mothe ngĩwĩta baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke kwarĩrie tondũ nĩguo kĩreke kwarĩrie Ngai Yegethima gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnjuanĩre baba tũgĩkũra na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũkenagia tũtigairie karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie karumbeta ka Jesũ tũinũke ndoimaye bururi wa thino ndorete iguru gĩtondũ kũu njĩirwo marĩa ngoro yakwa yakenagĩra mwathani ndongoria nginya bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ
tairira nina umigiru baba ino ukije anona matheka kare mothe ndigwita baba tondu niguo wonire ni wega kireke kwariria baba tondu niguo wonire ni wega kireke kwariria Gori wa thino norete iguru Ini tondoko wĩtirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra ama nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria nyume bũrũri Ndingĩrigwoya nĩkuga nĩ wega tondũ nĩ wanĩire ithaga rĩa goro nĩndũmoragie na ũgĩ ngĩtara bũrũri baba nĩndũmoragie ũgĩ ngĩtara bũrũri Ngai Jehova nĩtwagũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ Hallelujah. Hallelujah. Amukirogo sinja hawa nitwagutia muno. Nitwakwambararia muno muthenya wa umuthi mwathani. Muthenya wa thabatũ. Uri waigirie andu mahurukage. Na magakugocaga muno. Magakugocaga muno. Magakwambararagia muno. Tondu we wi Ngai muno. Wi Ngai ihoti wa mothe. Wi Ngai munene wa nene. Wi Ngai kihoti. Wi Ngai wa ngai ciothe iria cianahoyo gũkũ thĩ thĩno yothe kuma Amerika kuma bũrũri wothe ngai iria cianainamĩrĩrwo we nĩwe tũragoca ngai wa nene icio ciothe ngai wa ngai icio ciothe amũkĩra ũgoci ngai Inyawagai na manewa Otagobigolo Wataobienale Wataobiebele Wataobieluda Buena na buena Corendole Buena na buena Corendole Ciudad Buena na buena Corendole Ciudad Buena na buena Corendole Ciudad Utugi wa Ngai na manewa Utugi wa Ngai na manewa Wataũthiĩ igũrũ Wataũthiĩ na thĩ Wataũthiĩ mbere Wataũthiĩ thutha Mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe Ũiye mwena na mwena kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe
na manisia Nimo shakai na manisia Wata wadigoro Wata wadindaye Wata wadiebele Wata wadieruga Ye mwana na mwana kure ndore siothe Ye mwana na mwana kure ndore siothe Kugosha kwa Ngai na maandikwa Kugosha kwa Ngai na maandikwa Wata uthiguru Wata uthie nathi Wata uthie mbere Wata uthie thutha Mwena na mwena kuri ndũrĩrĩ ciothe Oiye mwena na mwena kuri ndũrĩrĩ ciothe Wega wa Ngai na manewa Wega wa Ngai na manewa Wata uthiguru Wata uthie nathi Wata uthie mbele Wata uthie thutha Mwena na mwena kuri ndũrĩrĩ ciothe Oyi mwena na mwena kuri ndũrĩrĩ ciothe Ngai Ikorogo ya Sunday ya kwambararia rĩtwa rĩa Jehova Muhonokanio yo munene yo nĩũgegetie ngoro cia arĩa matũũraga Muhonokanio yo munene yo nĩũgegetie ngoro cia arĩa matũũraga Aro-inĩ rwa Jesũ Aro-inĩ rwa Jesũ tũmũkumie tũmũce Aro-inĩ rwa Jesũ Aro-inĩ rwa Jesũ tũmũkumie tũmũce Ande moro Ngai nake werutire kĩhingũra ibuku rĩĩtagwo kũhingũra Ande moro Ngai werutire kĩhingũra ibuku rĩĩtagwo kũhingũra Aro-inĩ rwa Jesũ Aro-inĩ rwa Jesũ tũmũkumie tũmũce Aro-inĩ rwa Jesũ Aro-inĩ rwa Jesũ tũmũkumie tũmũce Ahĩndĩ ya tene kwarutagwo igongona rĩa njino nĩguo mũndũ etĩkĩrĩke Hĩndĩ ĩyo ya tene kwarutagwo igongona rĩa njino nĩguo mũndũ etĩkĩrĩke Aro-inĩ rwa Jesũ Aro-inĩ rwa Jesũ tũmũkumie tũmũce Aro-inĩ rwa Jesũ Aro-inĩ rwa Jesũ tũmũkumie tũmũce Akoro ni ukwenda Jesũ nĩ arawĩtwo mwĩrĩ rĩa kũhonokia Akoro nĩ ukwenda Jesũ nĩ arawĩtwo mwĩrĩ rĩa kũhonokia Aro-inĩ rwa Jesũ Aro-inĩ rwa Jesũ tũmũkumie tũmũce Aro-inĩ rwa Jesũ Aro-inĩ rwa Jesũ tũmũkumie tũmũce Moro wa Ngai barutire kĩhingũra ibuku rĩĩtagwo kũhingũra Nĩ moro wa Ngai woiye barutire kĩhingũra ibuku rĩĩtagwo kũhingũra Aro-inĩ rwa Jesũ
Aro-ine wa Jesu tumukumie tumuoze. Aro-ine wa Jesu. Aro-ine wa Jesu tumukumie tumuoze. Nikire kanitha wa Filipi eneo tonodorama nikwataniro yao nĩũndũ wa kũmwenda Paulo akĩmera ye nĩnjokagia ngatho ngwatanĩro tũrahe na wendo wĩingĩ na nĩũroma kũnjũrũma na kũrũĩrĩra Ohonokia wanyu nĩũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke ta ndawa mũndũ rũciaro rũrũ rũrĩa rũtũrĩkwe ũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ Paulo akĩmera ye nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra amakũnjoro mawĩra kũrũĩrĩra Agĩkorwo kwaĩ gwakwa nĩ umithio na ũtũũra muoyo rĩrĩa ũndũ ingĩkiuga Mwathani arogoocwo gũtũũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ Paulo akĩmera ye nĩnjokagia ngatho ngwatanĩro ĩgũtũũra na wendo kũgwatanĩra ye na ndũrũ amakũnjũrũma kũrũĩrĩra amwe maunjagia nĩ wĩiru na ngarari angĩkorwo njera na rĩakĩendani amwe meciragia nĩ mekũhingĩrĩria hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩtũũre na wendo wĩingĩ wa kũgwatanĩra ũhunjio wa maya na kũrũĩrĩra Mwathani mũhonokia wa muoyo wakwa nĩangũrire na thogora mũnene akĩhũrwo nĩ Ngai tũthangame akĩhũrwo ndĩmũgũre na thakame ndĩmũhithe harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra harĩa thũ itangĩhota kũnginyĩra Yeshandira Kameshaki na Abednego Maria kwenda mbele ya moyo na maikio mwakimega yandema onokia Jehova ademogore na thakame demoile nene harĩa thũ itangĩhota kũginyĩra itangĩhota kũginyĩra Mũthenya nĩ
coca mwadhani azoke Adiera ninoke witongwara Amwema tiwo makiuria thitako Amwema tiwo makiuria thitako Ndimugure na thakame Ndimugure Haria thuitagiona kuginyera Haria thuitagiona kuginyera Oh, get up. Chukua wimbo kwa ngai tutikoima ithuĩ tũgũtũra twambararagia ngai ũyũ ngai ũyũ tũheaga nyama ici njigũ na no cokaga gũcieheria ũyũ ũtamenyekaga kũrĩa atwaraga mũndũ ikũrũkaga thĩ agathikwo no tũtimenyaga muoyo ũyũ kũrĩa ũcokaga gũthiĩ ũcio nĩwe tũrambararia ũmũthĩ Kwanga ito tukoima ithuĩ Hallelujah Hallelujah Iwe kĩgoco kwagĩra wee Atĩa Enuga Inuka Simu bwana Wandu nirikamata Kwa ngai tutikoima kwa ngai tũgũtũra tũmwambararagia ngai ũyũ tũheaga mĩhũmũ ngai ũyũ tũmenyagĩrĩra ũtukũ na mũthenya ngai ũyũ tũmaga tũkorwo twĩ muoyo ngai ũyũ tũmĩte we ũkorwo wĩ muoyo we ngai ũyũ woyaga mĩhũmũ ĩno tũraria nayo mũndũ agakira ki agacoka ikũrũkio thĩ agatuĩka rũkũngũ bishop pastor Reverend akaiga mwĩrĩ cokio tĩri ũcokio ngai ũcio tũtamenyaga ngai ũcio wehithire ngai ũcio watũhithire nginya mũthenya ũcio wa gũka oigire nginya araika matiũĩ mũthenya ũcio wa gũcoka nĩaũhithire andũ othe oigire araika matiũĩ no ithe witũ wiki Jehova nĩatũmana na mũgambo ta coro andũ athingu othe metĩke mũthenya ũcio wa gũcoka nĩaũhithire andũ othe oigire araika matiũĩ no ithe witũ wiki Jehova nĩatũmana na mũgambo ta coro andũ athingu othe metĩke Hallelujah Ucio wauhithire ucio no tũgũtũra twambararagia oh yes riu nigetha ngũrie atiriri ngwiraga aikorwo we ũkoragwo wĩ shabiki kuna wa tabarĩra ĩno na nĩ wĩiguaga wega mũno kĩrathimo hau ũkoragwo nĩ wĩiguaga ũkĩigua wega mũno ũndũ ũrĩa ũngĩka mũnene mũno ũsupport Martin wa Janet ũndũ ũrĩa ũngĩka mũnene mũno ũsupport ministry ĩno ya kĩgoco gĩkĩ nĩ kuoya thimũ yaku wĩkĩre rũgambi rwa rwĩmbo rwa Martin wa Janet taroro ndĩrenda gũkũnengereria rũroigaga atĩ kĩgongona gĩkwarĩrĩrie kĩgongona gĩarĩrĩrie bũrũri witũ wa Kenya kĩgongona kĩarĩrĩrie mũciĩ waku kĩgongona kĩarĩrĩrie wĩra waku arata aku makaigua ciugo ta icio atĩ kĩgongona njarĩrĩria akona wĩra waku kĩgongona gĩkwarĩrĩrie tareke wĩkĩre rũgambi rũrũ tũcokererie nigetha ithaa rĩrĩ rĩngĩ rĩkĩrũga nĩ ndungata ya Ngai tũigue kĩrĩa ĩtũreheire tũigue rũgambi rũu
we mwega nä ndakugeithia niä njätagwo Martin wa Janeti rwimbo rũrũ kĩgongona njarĩrĩria nĩ ngwenda rũingĩre thimũ-inĩ yaku arata aku arĩa wendete mũno makaigua atĩ kĩgongona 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 njarĩrĩria ta hihinya thimũ yaku *811 *335# ati ũgwĩka atĩa ũkũhihinya thimũ yaku *811 *335# rwĩmbo kĩgongona njarĩrĩria rũkũingĩra thimũ-inĩ yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio ciumĩte thĩinĩ wa Bibilia atĩ kĩgongona njarĩrĩria kĩgongona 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 njarĩrĩria. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nĩ wega wĩrage Ngai toguo kamwĩraga thĩinĩ nginya wa thimũ-inĩ yaku arata aku mahũra makaiguaga nĩma kĩgongona kĩgongona kĩronjarĩrĩria kĩgongona kĩgongona kĩrotwarĩrĩria thĩinĩ wa bũrũri witũ ona ũguo kũraikara ona ũguo kũrario ona ũguo thayũ gũtarĩ kĩgongona kĩarĩrĩrie bũrũri witũ kũgĩe thayũ matũũra-inĩ mothe kaunti ciothe cia bũrũri kũgĩe thayũ. Ndĩraigua thaa ici na gũkũ rũgongo rũgũrũra itherero o maũndũ megiĩ BBI no nĩ wega o mũndũ ethomere mũthenya wa rũciũ nĩguo president Uhuru Muigai wa Kenyatta akamĩrugũria angĩkorwo ndũramĩthoma tiga kwaria ũhoro wayo. Nĩ wega ũthikĩrĩrie na wĩthomere o mũndũ aratarwo oya karatathi kau wĩthomere na nĩ njũĩ kwandĩkwo na ruga ciothe nĩgetha ũtigĩrĩre nĩ weiguĩra na nĩ wamenya wega wa BBI kana nĩ wamenya ũhoro wa nyamũ ĩyo hau thĩinĩ nĩ ĩgũgũteithia atĩa na ĩgũteithia bũrũri witũ atĩa angĩkorwo gũtikagĩa ngũĩ-rĩ ithĩ gĩkeno gĩaku ti kĩu angĩkorwo gũtirĩ tũgathurana gũkomoranio atĩ wage gũcoka wĩra-inĩ harĩa ũrutaga ithĩ gĩkeno gĩaku ti kĩu angĩkorwo tũgathurana tũke tũine haha-rĩ atĩ mũthenya ũcio wa gĩthurano tũikie gĩthurano tũke haha tũgoce Ngai gĩkeno gitũ angĩkorwo nĩ kĩu-rĩ ti kaba BBI ĩkara nĩ atĩa angĩkorwo nĩ ngagoca mũthenya ũcio njũke haha ngumie rĩtwa rĩake gũkĩra gũcoka nyũmba ndĩhingĩre tondũ gũgũikara atĩa kando aitũ mwendaga atĩa. Hallelujah. Nĩ wega rũciũ tũthikĩrĩrie na mũndũ atigĩrĩrie nĩ wa BBI nĩ ethomera. Rĩu nyambe ndĩhe thirĩ wa kambuni ĩ haha ya bata mũno ya kĩrathimo ĩtagwo Top Care Land Investment. Top Care Land Investment aya mendagia mĩgũnda na mena mũgũnda mũnene mũno marendia haha Juja Paradise Phase 4 na Juja Kiambu County na andũ amokĩte nĩgetha mahingie Big 4 ya agenda ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta. Na thikĩrĩria andũ aya wĩigue wega wao nĩ atĩ woka wagũra mũgũnda kwao marakũhe rori ng'ima ya mahiga nĩgetha ũmenye nĩma kũna andũ marenda wake. Ta thikĩrĩria mũgũnda ũyũ ũretwo gated community ũguo nĩ kuga ũrigicĩirio nĩ rũthingo rwega mũno na o mũndũ ena gacĩra gake ga kũingĩra gwake. Naguo mũgũnda ũyũ-rĩ ũkathiũrũrũkĩrio nĩ rũgiri rwega mũno igũrũ magekĩra rũgiri rwega mũno rwa thitima ũguo nĩ kuga security nĩ njega mũno thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ ũyũ. Kĩatĩka ĩkuo mathaa 24 oho maĩ ma kanjũ mekuo na magacoka andũ aya makahũra maĩ maya na njeki ya matangi ũguo nĩ kuga kũndũ kũu kwĩna matangi igũrũ maĩ ndũrĩ hĩndĩ ũkaga. Barabara magagũthondekera wega mũno na ĩgekĩrwo kagoto straight light nĩ kuga kũndũ kũu kwĩna matawa mega mũno thĩinĩ wa barabara ĩrĩa we mwenyewe ũkũgũra mũgũnda ũyũ wake ĩna ũtheri mwega biũ. Gwacoka handwo mĩtĩ na mahũa ũguo nĩ kuga kũndũ kũu mamũthondekeire wega mũno. Ciana-rĩ iria Ngai akũhete-rĩ irĩthakagĩra handũ hega mũno handũ hathondeketwo wega handũ hega handũ ha bata mũno. Weroria nĩ mbeca cigana-rĩ ta thikĩrĩria nĩ 795 na nĩ Kiambu County na ĩna taitũ. Rĩu we ũroria atĩrĩrĩ Martin wa Janet niĩ ndirĩ na 795 ingĩka atĩa ndĩgĩre na kamũgũnda kũndũ kũu. Thikĩrĩria hena wega wa kũndũ gũkũ woka na 50,000 wamĩigĩrĩra hau metha wabici-inĩ yao marakwĩra atĩrĩrĩ tũtarĩrie cingĩrĩ ũrĩrĩhaga atĩa mũgagĩkĩaranĩria mũgagĩcira mũgakĩrana ndĩrĩhaga ũũ angĩkorwo wĩna 100,000 haha nĩho harangenagia mũno 100,000 akorwo wĩnacio thĩinĩ wa bengi yaku marakwĩra ũcirehe wacirehe-rĩ magakwĩra atĩrĩ nĩwetha wĩtĩkie mũgũnda ũcio nĩ waku-rĩ na ici ingĩ nĩ ũrĩrĩhaga kahora warĩkia-rĩ tambĩrĩria gũita material ciaku ambĩrĩria kwenja mũthingi
mahiga mara twakuheire maroringi mari ona mwambiriria gwaka etha food ambiririe gwaka ithe kundu kuti kwega muno kundu kunu gwa bata muno we roria wabici yao hari ni haha Ruiru o haha Ruiru town hakuhi na reri nyumba etagwo Greek Towers mahurire thimu ino oya thimu oya karamu okone thimu oya wandike gifugu mugwanja inyanya imwe gifugu ithatu gifugu kenda nimecokere ringi 0748 103 009 0748 103 009 Top Care Investment aya nendo bata muno na ndirakwirire nie mwenyewe watini wa Janet ndaigira nditangathaga kindu nyambite kuona ni nyambite guthie ku na ngeka research yakwa o haha Ruiru Juja ngekinyia kuona mugundo uyu ngacoka gamera ndenda kuona taito cia andu aya othe ngona andu ara magurite ni maiteirwo mahiga thiete na ngona nie mwenyewe ngona ino ni rori ya mundu ragurire araiteirwo uguo ni andu ehokeku uguo wekinyie haria Ruiru waranirie na andu aya na ni ukwigira kamugunda gaku thank you very much ndenda kugeithia andu eri kana atatu nigetha ndungata ya Ngai ikorwo kihaririria haria ta muini witu na mutumia wa kanitha wa PCA kuria Ruiru kana Juja egwitwo Esther Hadasha agakiuga uria programu yenjaga na uria tukiri simati asante sana Esther Handasa ne tukwendete muini witu twendete muno gacero wa A+ thank you very much na ningonete ginya mafans manyu na aria mutithanagia na wira ningonete magipost kana matutumire message kwi namba ya 21182 ngonaga hau ugu screen ni handikitwo gacero wa A+ kuria Motors ngamenya mashabiki mothe ma Motors A+ othe mari o mitambo-ini asante sana ngai ro murathima Joel Gitonga wa Juja Farm thank you very much ane jeni uragire mundu we mundu we na we muthuri riu Joel we muthuri Gitonga we muthuri we ambassador wa Juja Farm kigoco asante no kigeithie mundu cio waku aragitwo aretagwo atia twi hana my wife ni Ruse wa Jiko na gakiuga njokeria andu aria othe ngatho marugamie nayo hikini waku na Bishop Manase na your mom egwitwo Elizabeth wa Ngesi kanitha wothe uri urarugamire nawe ngai ro marathima ginya Shifu Madam Sara waigwe arari kuo ginya Shifu waku arari ku ni guroketwo ai ko ginya Shifu ni aroketwo hiki wa brother uyu ndumenya ko arari guke baba witu ari ku baba wanyu baba witu ari hiki wa gitoka awe no wathire nie ndiathira baba witu ni andugamirire riu wa guthio hiki wa gitonga niki toru ndatumire muthe na maundu mothe watumite you dad thank you very much asante sana hena mundu ngira wa Kiamara thank you muno wa Kiamara gukorwo wi mitambo-ini sana ngai ro murathima high mat kigoco iko juu sana moto sana round clear Dani Mukurino wa Kiandutu asante sana wa Janet ni yanje ni Jerry kuma Jerry Beba asante sana Jerry ro kurathima Martin wa Janet ni ndungu wa Nyambura kuma ku barothi wa Kameme thank you my brother we rugamirira Kameme biu kuria Thika tukoragwo na ngura wa Thika asante sana kuria Naivasha tukoragwo na Kiai wa Naivasha asante sana ona Naikuru tukoragwo na mafans maingi muno kuria Murera Naivasha ona kutukoragwo na Kefa Kinyozi kuo theri ni tukoragwo tukiamukira messages yanyu twathi kuria Naivasha kuria Mabatha wa Kaburora na akoragwo rugamirire muno Mabatha kuria Gicua-ini na hindi ndatigire nderana ni turiuka kuria kiharo-ini wetagwo ikiari ya tononoka kana tononoka yes Mabatha tononoka Mambatha ria ndari kuria Dubeli na twaina Kameme TV live na Kameme FM kwale kuria Dubeli Stadium ni twanirire tukiuga Mabatha ni turoka riu ni muroni ndiraheirwo ngerenwa no ndiraheirwo ya thayo yes ya Masuja Day ati Martin wa Janet thini wa bururi wa Kenya Central ngima niwe nyimbo ciake ikoretwo ikihunjia horo wa thayo yes kigoco live ikoretwo ikihunjia horo wa thayo yes program iria akoretwo akina ni cia thayo riu nani ndirakorwo ngitugwo na ngerenwa ni tondu wa kuruta wira ucio ngira mwathani ni wega o hamwe na shabiki kudua Shujaa waku wa kigoco na gutua timu ino ya kigoco Shujaa santeni sana bururi wothe mugima Martin wa Janet ati niwe
soja wa 2020 na nä njå ti 2020 nä gå thi na mbere tondå å ndå to wambä tene no tå gå thi na mbere na njokerie må gathe Uhuru Muigai wa Kenyatta atä nä gå tambå ra tabarä ra ä no atä thä inä wa bå rå ri wothe må gima tabarä ra ä no nä koragwo ätambå rä two nä State House å ndå atarä wa bata Kameme TV kaä ro må rathima nä gå tambå ra tabarä ra ä no må kamä rehaga haha må thenya wa Friday tå koragwo gå kå keca nene må no kwambä rä ria thaa inya nginya mũgwanja na Friday no nĩ kwa mwanya mũno tondũ tũgakorwo na Dr. Bishop JJ rũrĩra hau Friday nĩ roka ĩgakorwo moto sana Dr. Bishop JJ Gĩtahi agakorwo gũkũ Kameme na tũgathi nake nginya thaa mũgwanja aranjirie ndikaithi handũ matini mũkainaga ithatũ ngacokereria mũkainaga ithatũ ngacokereria ũguo nĩ kece ĩgakorwo ĩ moto ũguo ngwĩre gũkũ Kameme TV no kuongiona mwago ũyũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũguo wĩkĩre ndayarĩ yaku atĩ Friday no yũkĩte mwago gakorwo ũhana kwagĩra rĩu thaa ici rĩ ona gwe tũharĩrie ndungata ya Ngai ĩgũtũhe ũnabii wa bũrũri wa Kenya mũthenya wa rũciũ nĩtwetereire maũndũ manene thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩtwetereire kũrugũrĩrio BBI ĩtwĩre kana nĩ thayũ kana nĩkĩ rĩu nĩ tũgũthikĩrĩria ũrathi wa ndungatĩra tũharĩrĩirie yũke hetũhe kiugo kĩa Ngai na ti ũngĩ nĩ ũrĩa wokire haha akĩra mwathani wega bũrũri mũgima nĩ tondũ ũrĩa mũgathĩ arekire egwĩtwo Bishop Jane King'ori wa Grace Chapel haha Kayore nĩ ndungata yendetwo mũno nĩ andũ rĩu nĩkĩo ikaraga tũkĩmĩrehaga tondũ nĩ ĩrutaga ũhoro wa Ngai andũ makarathimwo na njĩra nene mũno ona kuoneka mathaa maya rĩ ĩgatiga kanitha rĩ ĩkamba gũka nĩgetha yarĩrie bũrũri rĩ through Kameme TV rĩ mũico tũkamũhũrĩra therutia tũkaiga nĩ wega mũno asante sana rĩu tũrathiĩ bureki nĩ atũcokererie na mũndũ wĩtwo Grace he rwĩmbo nyendete mũno okorwo nĩ ũgũcokereria na harĩa atĩ andũ gũkũ thĩ mahana kĩro nyeki nĩ yũmaga ũruru wao gathira ona okorwo nĩ ũgũcokereria na harĩa tũnyitithanirie ũcinyitithanie tareke tũthiĩ break na rwĩmbo rũu atĩ hena mũgambo ũroiga anĩrĩra nake ũrĩa ũngĩ agacokia ngwanĩrĩra nguge atĩa tũhũre rwĩmbo atĩa Mimi ni member wa Equity Bank since 2008. Tulianzisha kikundi, tukaregister kikundi, ina guarantee each other. So from there Equity imekuwa na imani kufuatana na kikundi. So ile loan na services hizi nilinunulia gari big nikaiweka kwa Uber. Covid ikaingia, nikaenda Equity wakanipatia relief ya miezi 3. Ile pesa nilikuwa nilipe loan nikaweza kuweka nayo biashara ya bakery. Hizo magari ndio nilianza kutumia. Hii profit ninapata kutoka kwa bakery ndio nimeanza kusimamia, kulipa hata loan kidogo kidogo. Niko na watoto wawili na wanasoma. Sasa hizi niko na wafanyakazi 12. Sales niko na watu 8. Kutokana na Equity unaona watu pia wanategemea Equity through mimi. John loves football on GoTV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup. Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. O rĩngĩ wĩ karibu mũno gũkũ thoko ya Haolo kũrĩa ũingĩraga na kĩbaũ. Waingĩra na kĩbaũ ũkagĩa na kanya ga kwĩgũrĩra kĩrĩa gĩothe ũrenda thoko-inĩ ĩno na namba yaku ya mwanya na ya the view. Na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgũri ũrĩa ũrainũka na nduthi, reke tũmũmenye mũndũ nũu. Nĩ Onesmus Mwangi wa Werũ. Kumako? Kuma Naikuru. Nĩ namba ĩrĩkũ wahũthĩrire ya mwanya na unique nĩgetha ũhote kwĩgũrĩra nduthi ĩno? Ndamĩgũrire namba 2,615.
nduthi nduka-inĩ yumaga makĩria ma 100,000 ũkĩgũra nduthi ngiri na 615. Re mbeca icio Ici ciothe haha. ngiri 615 kwa ĩkĩra nginya maciringi maya ma tene Ciothe ndekĩra hau. Umenye ũrainũka na nduthi yaku hũra kidole haha. Bas rĩthiti ĩno no yaku no rĩu we cabi cia nduthi yaku rĩu nĩcio ici ũraigua atĩa? Nĩ ndĩraigua ngenete mũno. Ngoro nĩratuma Ndĩraigua ngoro ta ĩ mũtwe. Ũkwĩra andũ a Nyaikuru atĩa? Ngũmera magũre nduthi kwa hau rũu na mbeca iria nini mũno. Onesimus agũra nduthi ya ciringi 108 na ciringi 2,000 tu na 615. Nĩkĩ wetereire? Bid now. Oh yes. Bid muthenya wa umuthi na how low oinuke na nduthi njerũ ya TVS o muthenya wa Tuesday, Thursday na Saturday na mbeca ciothe pio. Cerera rũrenda rwao howlow.co.ke kana pay bill number 777-892 account number wekire bid yaku ndukeyohe na jamu na you tuma ciringi 20 thaa ici tondu auction irathira ica ikuhĩ. How low can you go? Ngagoca ngaiga nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya na mathaa maya ndĩrona andũ aingĩ me mĩtambo-inĩ through Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ na namba ĩyo ya 21182 ngona message cingĩhĩte kũingĩha Jenga wa Wanjirũ ndĩrakuona kũrĩa Gĩthũngũri. Asante sana nĩ gũkorwo tũrũgamĩrĩire Ngai arokũrathimaga na gwĩkage maũndũ mega na ma kĩrathimo kũrĩa Eldoret na kũrĩ tũrũgamĩrĩirwo mũno nĩ andũ aingĩ na njĩra nene mũno na tũgacokia ngatho na kũrĩa Kinangop Rwathia ndĩrakĩmuona inyuothe ngacokia ngatho ngaiga nĩ wega gũkorwo mwĩ mĩtambo-inĩ. Asanteni sana Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega ona ma kĩrathimo. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ ndungata ya Ngai ĩharĩrĩirie mũno nĩgetha yũke na ngona mũndũ gwĩtwo Pastor Dominic wa kũrĩa gũgwĩtwo Keno wa Wonders Tamba Tune na ũgakiuga ngerenwa ĩno ya mũtongoria wa bũrũri nĩ ĩragwakire onawe. Asante sana. Ndĩrenda kũgeithia mũndũ wĩtwo Reverend Gatune wa kanitha wa CFF kũrĩa Mũrang'a nĩndakuona uko tune sana na tafadhali na gũkũ tũheo microphone ĩno tũraigua please. Moses Agnes, thank you very much gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ, thank you very much. Sabina gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ, thank you very much. Ebase ndĩrakuona kũrĩa Jerry wa Ebase wakiuga uko mĩtambo-inĩ sana. Nyina wa Jehia, thank you very much gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Mary Benson ndĩrakuona mũno Ngai arokũrathima na gwĩke maũndũ mega na ma kĩrathimo. Mũndũ gwĩtwo Mose Agi, thank you very much gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Ngai arokũrathimaga na gwĩkage maũndũ mega na ma kĩrathimo. Inyuothe mũroiga atĩrĩrĩ mĩtambo tũko tune sana na mũndũ wanjĩra irũngũ ũgakiuga awadi nĩ tũramĩkenerera mũno gũkũ Naivasha na nĩ tũrakena ũtũrehere kĩgoco live gũkũ Naivasha nĩ watuĩrĩire stadium ũkiuga nĩ ũgũka Naivasha. Nĩma andũ a Naivasha na thirĩ wanyu nĩ ngũka Naivasha Naivasha mũkorwo mwĩ macambĩki ma Kameme mũno. Rĩu ona Mũrang'a kũrĩa Mũrang'a town ona kuo nĩ tũrathagathaga kĩgoco gĩtũ gũkiumagaria umagaria ngumo ya Jesũ. Ena mũini wa rwĩmbo oigire atĩ umagaria ngumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe na mwambĩrĩrie Jerusalemu tondũ nĩ kuo kwanyu. Umagaria ngumo ya Jesũ matũra-inĩ mothe
Jerusalem tondo neko kwanyu riu tumiambiriirie guku Kameme Jerusalem guku gwitu guku Kameme Kameme TV muthigi wa ruriri guku Jerusalem tucoka riu tumiumagarie tuthi kuria Murang'a kwa Martin wa Janet twire mwathani ni wega tukirikia Murang'a twambatite uguo Nyaikuru Nyahururu tuthi Eldoret tuthi Gitari tuthi ku Bungoma na nyere na Bungoma gwiki muno Bungoma riri ku Gikuyu nikiingi ati muthenya umwe twike tu tuthie Bungoma turige koja riri korona no murige kiama mwambate Bungoma mwirorere ati maina riboro mwirorere uko niguo kwa Jehova gututugitie o Bungoma ero murathima na mwike maundu mega Nyambufuro thank you very much uko imetabu ni Nyambufuro asante sana na we shabiki wa Kameme TV muthigi wa ruri tabarira ino na Nyambufuro thank you ni wira waku mwega muno ukoraga iretu kimaheaga mumetaga musitaga ndu sanitary Nyambufuro athi yake maheaga na twari nake kuria mucii gicagi ni mwari wa ithe itu ti mutumia no agaci ni mwari wa ithe itu category akira Nyambufuro ni mutana muno aria group-ini yo asante sana Nyambufuro gero kurathima na wike maundu mega twari nake kou na akirugamirira muhiriga wa Sara na njira nene muno na mabishops mari kuona aini wenzangu na twari ku tukihe ciana cia tuhi mukimarora na bonsa no riu boxa twacikirire he kuru twa amwe aitu na maraturorera haha he amwe mekirire kwigurira no reka itwaragia ma maundu make taru mwaki uramona angiruta waira uyu ma bathia bakiuga bendera Yesu iratepea na inyatha cia thukuru ira twathoma kuria PK primary school kinyatha gia korona tosi igiri ugacoka oneka hau tosi ni ri he kindu kirondekana kihana gaki na ti kindu ni mwiri itoro kurutire wakuruta riu kemandika riu ni wega andu aria moka Nairobi makaririkana boys na kuria icagi-ini na makaririkana oria watigire noguo kuri oria kwahanaga noguo kuri airitu aitu na makaririkana tondu muciari ona magana meri ukwamba kumugurira irio ukwamba kumugurira nyamu iyo na yumaga 50 ugukona 50 gicagi-ini wira munene muno maimaragia magakora ciana icio makarugama nacio ero marathimaga na meke maundu mega na nituguthi kuria gwetagwo ithanga na murimo wa gwitu tukora imwana cia kuna tucihe tucigurire boxer gau shado hamu warore muno gau shado maririkanitwo muno Nyambufuro aturaga marikana mathie makiririkana gukuhera keru turirikane na kyo boy child tuhe twitu turiganire muno inyoro kuga gau child boy child mukuhe turenda thayo akia turirikane tuhe twitu mwe turamenya agenda oniroretwo muno Nyambufuro haha exactly ndiramenya murimu gwaja no agatwarira ciana na guku na ni muhiraga wa Sara agatwarira riu nani boy child ri si haha tondu wa rucio boy child ni irorwo ni cio tuhe na kungiaga gutikiria maciaro ni tutukuite muthamaki circumference kiria siliasi rika ya boboyana no ndo arika boboyis hallelujah ndo akaria ciatierie ciani yes tui hau tui ni tuitu ara toire ture ni ndikuwete ate mwangiaruga nginya ihe cia ndunduri cirikano riu we no kwambiriria mubango ucio mwangi we ni wetugatwara tucikiririkana ihe cia kwa Martin na tuke turirikane cianyu haha mubange mubango ucio mwina buru aya thank you ndo mujandara ucio ndirenda kuingiria our bishop Jane King'ori na ni umwe wa aria twari nao kuria kihio mwiri na kihoera boy child icio na girl child ugo onake ni moine na Nyambufuro karibu sana Bishop Jane King'ori thank you nitukwendete asanti guku ni mucie muno wana uko kahena kigo kia Ngai na tucokagia ngatho muno bishop maria twitaga haha makarikia makanitha ma toru we gukuonaga thiini wa runenda-ini ukirathima andu nyoni ya wina mu marathima ukikira marathima ure kwanya ukiri 11 niguo nigetha weterere acirika maikire kanitha na kwihariria nigetha mahe kiugo riu amahe kiugo wacoka ningi werutira uke haha ndagika icio 20 uhe bururi witu kiugo kune kwirutira kurena muno thank you muno Martin thank you ni kuheona platform ino
njokerie Ngai witũ ngatho nĩ tondũ ti kawaida gũkorwo ndĩ muoyo ona gũkorwo ndĩ na kĩrĩgĩrĩro na gũkorwo ona ndĩ na kiugo nĩ ũndũ wa bũrũri witũ na nĩ ũndũ wa makanitha maitũ. Koguo nĩ ndoya kamweke gaka gũcokeria Ngai ngatho na gũcokeria Kameme TV ngatho nĩ tondũ wa ũguũrio ũyũ na platform ĩno maheanĩte mugoka haha mukagoca Ngai Martin wa Janet na timu yaku na makĩria ya maũndũ mothe munene witũ wa bũrũri akonania na iteo atĩ nĩma nĩendete na nĩaiguaga na nĩathikagĩrĩria wĩra mwega mũtuĩkaga akũruta. Nĩ ũndũ ũcio nĩ tũgũcokia ngatho na twĩre munene wa bũrũri thengio nĩ kũririkana Kameme TV na kũririkana magũrũ maya ma Martin wa Janet tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ gũkena nĩ magũrũ marĩa moimagaragia thayũ. Nĩ tondũ tiga nĩ thayũ Martin ndũngĩtugwo na ngerenwa ĩno ũtugĩtwo nayo tondũ Ngai we mwenewe nĩwe ũraiga atĩrĩrĩ atĩ gũkena nĩ andũ arĩa maragia thayũ kana arĩa marehaga thayũ nĩ gũkorwo nĩ magetwo ariũ a Ngai. Rĩu we kwĩna rĩtwa rĩrĩa ũretirwo ihinda-inĩ rĩrĩ ũretirwo rĩtwa rĩrĩkũ mũkuhĩ munene waku nĩ rĩtwa rĩrĩkũ aretirwo? Aretirwo HSC. Ogwa ne kuga ati Pastor Ibu. Of state commendation. Glory be to God. Tondu Ngai angiambararia mundu. Ngai niwe oheithagia mundu ritwa. Andu manehe maritwa na makariganira. No Ngai angikwambararia na agũteithie. Na imagine ambararirio tu o kindu kimwe tu kuhunjia tu thayo na kwenyihia. Tokio kia Ngai kiugaga wendeni na tha no horeri na ngoro njega ni ikahingũrĩrwo. Tutire toigwa kigoco gigithie kuhunjia bara. Tutire toigwa kigoco kiumagarite handu gwituika ni kuraganirwo. Kuria guothe mathiago na kuria turarigĩrĩirie kĩhiũ mwĩrĩ nĩma Ngai nĩ aronekanire na njĩra nene muno. Nĩ ndaigua ndĩkanĩte muno Martin wa Janet ona nĩ mũthenya ũcio ndokire kũdedicate mendo ĩyo nĩma o nĩ ũguũrio umanĩte na kũrĩ Ngai tondũ andũ angĩ mananengerwo indo ta icio pastor magacinyita magacitwara kũrĩa citagĩrĩrĩkĩire na nĩkĩo ũmũthĩ ndoka kwĩra andũ nĩma nĩ kũrĩ iheo nyingĩ mũno tũhetwo nĩ Ngai no nĩ tũcitwaraga kũrĩa gũtagĩrĩrĩkĩire ũgakoragĩrĩra atĩrĩrĩ atĩ kĩrathimo kĩrĩa Ngai akũhete rĩ nĩ kiumĩtwo thutha nĩ maũndũ mangĩ tondũ ambire gũgĩteng'eria harĩa hagĩrĩrĩkĩire. Ndũkĩreke njoe kamweke gaka tondũ ndaiyĩrwo nĩ kanyoni Martin njikarĩte harĩa atĩ kanitha ũrĩa ndongoragia wa Grace Chapel ona ndagĩka ĩno marĩ thĩiniĩ mahingũrĩire Kameme TV mĩtambo yothe ya Grace Chapel maugire tũtingiuma na tũtingĩthiĩ. Bishop witũ na kĩgoco marĩ Kameme TV nderwo atĩ marĩ mĩtambo-inĩ magĩtwĩrorera ndũkĩmageithie. Nĩ mendete nĩ andũ a bata mekũu maugire tũtiriuma tũkũnyita nĩ macambĩki ma Kameme TV na nĩ makenete na nĩ makenereire thayũ ũrĩa mũkoretwo mwĩnaguo na smile ĩrĩa mũkoragwo mwĩnaguo. Kũrĩ ũndũ ũmwe mũngenagia team kĩgoco nĩ ta mũraranagia hamwe nĩ ta mũikaranagia hamwe smile yanyu nĩ ĩmwe mwĩtĩkanĩrio wa maũndũ nĩ ũmwe na nĩ manake Ngai akaiga atĩ ngamenya mũrĩ akwa kona rĩrĩa mũkendana hatikoragwo na mũbicano nĩ ũndũ maroho manyu nĩ mamwe na nĩ njũĩ nĩ mũhoyaga hamwe nĩkĩo Mwathani atũkinyĩtie. Njokie ngatho nĩ tondũ wa mũthenya wa ira ndĩrarĩ kwa Archbishop wakwa Samueli Kũndĩini mũtumia wake ngwĩciria ndaumire hana anointing nene mũno ona ira ndĩraheo privilege ya gũthiĩ gũtua mami witũ bishop nĩgetha tũkoragwo na bishop mwena ũrĩa wa Dandora. Kiria ndehete muthenya wa umuthi matito nĩ njũĩ ndagĩka ciakwa nĩ nini mahinda marĩa wanjarĩirie no kĩnjĩra nĩ njũkenjarie na andũ a Ngai. Mwathani nĩ anjarĩirie ũtukũ ũhoro wa kĩrathimo kĩa Ngai tondũ andũ manataganĩria nĩ kũrĩ kĩrathimo kĩa Ngai na nĩ kũrĩ kĩrathimo gĩa kwĩhenania gĩa kwĩhanania na ngwenda kwaria thĩinĩ wa thimo 10:22 kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ kĩrathimo kĩa Mwathani rĩ kirehaga utonga na gĩtirĩ kĩeha ona kana gĩtirehaga ruo kana njugi atĩrĩrĩ kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiumagwo thutha nĩ kĩeha
kana maithori kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni kieha kana maithori mahinda mange na mange ni twanaikara kana mundu ni anaikara tarathimitwo no amuthikiriria ona mithiere yake kana maundu-ini make ugakoraga gikeno giake gitire giatuika complete ni tondu ringi na ringi ni ku hijackire kirathimo handu na ni tondu mahinda maria mundu gwitwo Isaka akuhiriirie gukua ni etire ciana ciake akimera moke nigetha amarathime nake mundu gwitwo Esau ndakorirwo ari hakuhi mundu gwitwo Jakubu agioka akihijack kirathimo kia muru wa nyina na kumania na hau ndari agia na gikeno na kwiko kwi mundu wakorirwo na rugendo ruraihu ona baba wa warutete ciugo cia kirathimo thiini wake nima aturire atengeretio ni tondu kirathimo kiu gitiumanite na kuri Ngai kiumite wendo-ini wa mami wao ni tondu ari the favorite of the mother na nikio twagereire ni kumenya atiriri ati ona mendo teria mwana uyu aranengerirwo ri ni ararorire arona atiriri kirathimo giki tondu kiumite kwi Ngai ri na toguo wiki ni jagereire ndigitware nyumba-ini ya Ngai ndikineane moko-ini ma ndungata cia Ngai nigetha kindendeketwo kuri Ngai na kiaririo na kirongorerio nigetha ona kingikaumwo thutha ni mbara ri kana kiumwo thutha ni thina ri kigongona ni gikanjaririria ciugo cia ndungata cia Ngai ni cikanjaririria wega wa Ngai ni ukanyuma thutha ni undu kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha ni kieha kana maithori Jakubu athire na kirathimo kia nyina Rebeka na ni tondu ni kuyirwo aiyirwo onathie kwa mama Veravani pastor akinya kou roho cio kimuma thutha tondu arikia kurathimo ndathire kigongona-ini nigetha andendeketerwo kirathimo giake niguo naumwo thutha akaigaga atiriri kigongona njaririria kigongona rugama waria iguru riakwa ni tondu ndarikia kurathimo andu aingi mena migunda magurite angi mena ciana maheirwo no kana kau ona riria waheirwo ri gokire gutuika kieha ni tondu gatiumanite ringi na kuri Ngai ona gatiandendeketetwo kuri Ngai ndumiriri yakwa ya umuthiri Timothy akiaria Paulo akiaria kiariria Timothy akimwira kuiganwo ni Ngai na kiria we nakio ucio niguo tonga uria munene twanetherera motonga twanetherera maundu maingi no kiuria giakwa ni atiriri Ngai ari haha kirathimo-ini giki kirathimo giki githingatetwo niki mwaka uria Usia akuire niguo Isaia onire Ngai ni tondu Usia aikarite tare wari na kirathimo kia Isaia no nake Ngai akimenya we ni ugukua nigetha mundu uyu wa Ngai aragie ndeto iria iyama ndoka kwariria mwiroreri wakwa hari uri ati waiya gukorwo gurite ngari kuma riria ngari yo yaingirire muci ucio gwaku gutikoragwo thayo muturaga garaji muturaga murumanaga ni wega kwita kamucamanio ona kuria atiriri tondu Ngai uga kirathimo giaku gitiuma thutha ni kihaka na maithori ri ndaiya gukorwo ngari ino ndamigurire na Ngai cia kundu kou reke ndimioe ndimitware nyumba-ini ya Ngai nikio tundendeketaga indo iria ciothe mukoragwo mwinacio nigetha itikanaumwo thutha nikieha kana maithori nigwenda wite kamucamanio undu wothe uragucaithia wihananetie na kirathimo gikorwo ni kihiko ni tondu ona kihiko ni Ngai witu ukiondeinaga kuma matu-ini na Ngai aneaga mundu ruvaru ruria rumwagiririkiire na kungikinya no hakinyite hau ri ni wega gucoka baranginyo na kwira Ngai atiriri mwathani ndiahikite ndirage ndiahikanetie ndirage no ndaiya gukorwo ni ndatengereire maundu ngiaga kugerera njira iria yagiririkire na tondu Ngai arigona ngikomehia manyu matunehete ta meri ya gakaraku njokererai nanie ni ngumucokerera ni ngumuhoera na ni ngumucokia matiko ni tondu tutiagireire ni kuriraga and especially mandiko ma Ngai maraiga gukena ni mundu uria urekeirwo mehia make na kuhitia gwake gukahumbirwo na thakame ya Jesu gutire kindu kiagireire kuma kirathimo kia Ngai thutha no ni atiriri andu a Ngai ringi ni ngwenda gutonga hanana na mundu uria wi iguru riakwa no ndiwe na ndiramenya muthingi wa utonga uyu ri kana haria mundu uyu oimite ri ni hari na gakinya ta ngereno yo turarwiriire ri ni ndeoira ya mendo ya Martin wa Janet maithori anarera muraika agoka koya maithori mau akamwira ihinda ri no age kumenya no ni kuri na ibuku ria kiririkano kiri thiini waku mundu wothe okiragiriria kana mundu wothe
kindu giake kiumanite na kwi Ngai ona wi bara-ini ni uiguaga thayo bara ciothe iria ogeragira ona wi thiini tu wa mwathani akienda guguthondeka to kuri indo itaneanagwo mukuhi Ngai witu atathondekete gukiririria thiini waku kuri indo tangiamukira cia Ngai gutari na character thiini waku kuri indo tangiamukira kwa Ngai utari na thayo thiini waku ni tondu Ngai witu ni endete na ni ahuthiraga mundu wothe we ethondekeire ukagia na thayo ukagia na character ugakiririria nigetha waumagaria thayo ri Ngai witu agakuma thutha koguo kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha nikieha kana maithori no nducio wana nduta gwika to kabi gutiga mitwe onere minoru ndanarora mitwe guo ndanarora maundu maingi uguo ngori atiriri mwathani to ni ndanjia kunyicwo ni answers ri to ni ndambiriria kuhura ngoro ri Ngai wakwa wi haha ngekota Ibrahimu uri igire riria mutumia wake akuire augire atiriri na ni mui mutumia wake ni kurorite ni mui nginya tene atumia ni moraga koguo kura ti ngoma at times ni wega ukora kidogo ugathi ugacokia pressure thi kura na atumia ikonginya mutumia wa Ibrahimu ni aumiritie ri na ru mutino muru aumiria athire agikwira kwao na ndina kiuga mukiumirie no riria gwakigia gathina ri ukuga ndikeheri-ini ta Sara girethi orocio ndo arituha muno na riria kuiria athie Ibrahimu arora akiona ndingiri fasi gikuo giki undu uria gwika no unguga hei kaburi thike mutumia uyu ni tukwenda tucarie tuburi tuthike maundu mothe maria mangi tutoria na thina maria mangi tutoria naruo maria mangi tura marugamite nigetha tutuike akuona Ngai kirathimo kia Ngai gitiumagwo thutha nikieha ona kana maithori ukabimitwo nere minoru ni atiganire nayo ni tondu ringi na ringi wonago njira imwe no Ngai arakwira rekia runyeki ruu nigetha ngunengere handu hangi no uyu gatura tu unyitiriire ugagitura thecagwo ni muigua andu mekuga atia andu mariaria atia ona korwo andu marie ri na gukagia na uira wa platform ino ri ati ndakinyire meigua no na riria ndamenyire hatire na Ngai ngisarenda nikio murona muthenya wa umuthi hana uguo ni wega guthurania Ibrahimu erwa athie tini akaheo mwana onire Ngai taikara muno andu ingi ni meoire indo ihana Ngai na ti Ngai na hindi iria yoire mwana uyu aciarwo ndatuikire kirathimo kinya Sara uria wekite ma connection akianjia kufura to kiu gitiari kirathimo kia Ngai na thina uria twinaguo ihinda-ini riri ni mawarora Ismaeli wira wothe uria wothe arutire ndwatuikire wa gukenia Ngai na agituika wa kuingatwo na kumagarithio niki giki urona tari Ngai ringi wina roni ruraguthumbura iganwo ni Ngai na kiria wina kio ihinda ria Ngai ria kinya ni agatuma tware ngari iyo ihinda ria Ngai ria kinya ni agatuma wake manyumba macio ni undu wega wa kirathimo kia Ngai nikiri thayo nikiri gukiririria nikiyumburaga warikia kurathimwo mukuhi warikia kurathimwo Pastor Ibu tiwe uritanaga ni gwitwo uritagwo ni andu uriragwo he andu haririirio ni undu kirathimo kia Ngai gitire kuginyana na gitiumagwo thutha nikieha kana maithori rekia runyeki ru winyitiriire yes urekia runyeki rekia hemwe-ini wa ngatho rekia winyitire buru rekia runyeki ru winyitiriire rekia runyeki amuno rutuike rekia runyeki rekia runyeki ru winyitiriire thimu ya muthenya wa umuthi rekia runyeki ru winyitiriire rekia maundu maria winamo nigetha uthereme kuhiriria Ngai nigetha maundu maku magire reke undu uria ureka urehe mbere-ini ya Ngai rehe muci waku mbere-ini ya Ngai rehe nyumba yaku mbere-ini ya Ngai rehe wira waku mbere-ini ya Ngai
nigetha Ngai agakwaragiriria Amen. nigetha kigongona gia kwaragiriria Amen. maundu maria wikaga marehe mbere-ini ya Ngai maundu mothe ni wega kumarehagira ndungata cia Ngai Amen. cikamarathima nigetha Ngai akariria ndungata icio naguo mucio cio ukamenyererwo. Thank you Bishop Jane King'ori Yes. tondu wa kiugo kia hinya kia mathaa maya ati andu marekero kiria kiramugia miturire-ini yake athamakire Ngai na athamakira Ngai maundu ni megucenjia maundu ni mekwagirira. Amen. Thank you. Na to uguo wiki ati kirathimo kia Ngai kirehaga thayo no tonga ona gakuo kamwe konoko winako iganira nako tondu gegukuheithio tonga na gakuheithie thayo. Ndona na muthamaki wa bururi araiga arenda ki thayo niguo turenda na mundu angeiganwo na iganire na position iria Ngai amuhete akorwo ni ngito huraga ukaiganira na undu ucio no kagia na thayo no kwaga kugiginyana ati ni uguthie kuhura keyboard kana ni ugutwika Martin ugutura wi murathime na kiria Ngai witu ari gutumagira ni kiriraragirira nyumba yaku to mandiko ma Ngai maraiga andu akwa Martin ndi marathimaga ona riria metoro. Ngai arenda tugie na thayo opposition iri uri iganira na wiganire wire Ngai ndenda ukire haha niguo ndenda uririkane kawira gaku niguo ndenda uririkane unjikaga niguo na wona wa mwitoguo maundu mekugacira na maundu mekwagira kiugo cia hinya Bishop cia kumiriria andu maratwirorera mahinda maya kwina mundu withi urageria gutangika kwiyuria riu gwika atia maundu ma mako magacire kiugo kia muthenya wa umuthi kio igatiriri kiririria umiriria ni tondu tonga wa Ngai urihaga thayo kuiganira kuiganira wino toka wa Ngai wina gakuo kamwe Ngai wata na guo mirongo ukona ni tondu wa kirathimo kia Ngai no ti kia mundu Mati tondu kia mundu ringi urona ngina makua manene ni kuyaraire no wega kuo karia winako karagutua mutongu ngoro tondu wathie mbere ya Ngai na mbere ya andu gutire thamiri ya gwicuka kuiganwo ni Ngai na kiria winakio ucio niguo tonga uria munene na kirathimo kia Ngai kirehaga thayo no tonga koguo ti wira ti competition ti kumagara maguru ma ngui ni kirathimo kia Ngai kirehaga tonga na thayo uri ureka muthenya wa umuthi Ngai ariho ako Ngai ariho ri ndweterere witwa State House unengerwo medo andu othe meroreirie oguo uria Moridekai ekirwo ni tondu korwo ni Hamani woragio angiugire ni nie ngunengerwo no tondu ahuraga thogo na ngui Ngai agicunthiriria Moridekai kihingo-ini akiririkana wega ekite akiuga ni agirwo Ngai angigutumanira ibu gutire mundu ungigucokithia andenda kumenya kana wina boxer oguo ri aria wikaraga akauga mundu ucio ni akiatia nioke ni murathime na gutire ihingo ingika atia korasiria Juthufu akigirwo ni ari na boxer ona ndenjetwo aikarite oguo ndari undu ona atia nginya guku everywhere deru agitumana oh my God ni uyu makahengecania makauga ni uyu makauga aca ti Martin ni uyu ti Mwangi wa keyboard ya hujia riu handu kwambiriria kumwira mwathathaurira kirathimo kia Jakubu githimite kona kena mathina maingi muno kirathimo kia Jakubu andu ngine matige kuhoyaga muno mwathani turathime ta Jakubu tondu Jakubu na kirathimo yake ni kuyeire na gitiamuheire thayo na kindu giothe ona ngari winayo itaragukenia mineane na Jakubu nginya ni kuruirirwo mugo mundu ucio gwetwo Jakubu ri ile akimurathimo gire mwiri na nyitite mwiri kuga mwiri ni wa Esau no mugambo ni wa Jakubu ni warega na munungo ni wa tiri kiari na nganja kiamanĩtie na mwiri kia Jakubu amen na nikio nginya wira nginya atumia tondu atumia ni a mwiri wira ri wa mwiri amen no we arathimirwo mugambo amen kirathimo kia Jakubu
Andũ aingĩ nĩ gĩa gũcenjanĩrio mahoyaga kĩrathimo mũno kĩa Jakubu Eh. no niĩ kĩa Jakubu ndigũkĩenda amen amen niĩ kwenda by the way Esau wetha mũtungatĩri ũrĩkio ho Esau ithe amwĩrire woka ithe Mwangi ithe amwĩrire niĩ ndirĩ na kĩndũ indo ciothe ndanekera mũrũ wa nyũkwa ciothe ndamũne ndamũgaĩra maburoti ndamũgaĩra mawĩra no kĩrathimo kĩrĩa ndagũtigĩra yes nĩ kĩa Ngai amen nĩ kĩa Ngai nĩ kĩa Ngai reke ngwĩre Esau Jakubu maandĩko maugaga atĩrĩrĩ Jakubu akorire Esau akĩmũra mũrũ wa baba ona ambĩte gũturia maru maita mũgwanja Gotaigo kinya kuikara kwene aheo mutumia miaka mũgwanja ona Jakubu ena mathĩna maingĩ mũno tondũ kĩrathimo gĩake gĩtiarĩ kĩa Ngai yes icoki rĩa mũrũ wa nyũkwa no ndirĩ kĩndũ ndagũtige na nĩkĩo njugaga atĩrĩrĩ Martin witũ na timu ĩno itũ njega kaba kũrathimwo gũkĩra kũgaya tondũ mũndũ mũrathime nĩ Ngai arĩ na atarĩ ngoro yake ĩkoragwo ĩ ndongu twĩtie kĩrathimo kĩa Ngai nĩ Jakubu athiĩ kũhe Esau indo ciake Esau amwĩrire ikara indo ciaku ndigũcienda nĩcinjiganĩte glory to God Esau arĩ nacio Esau arĩ oh yes nacio Jakubu cokana indo ciaku yes ndigũcienda andũ maratwĩrorera amen irathimo cia kũgaĩrwo tutigane nacio tweterere kĩrathimo kĩa Ngai oh yes nĩ tondũ ona Jakubu mĩaka mũgwanja gũtũra ngombo kwa mũrũ atĩ nĩndwetha heo mũtumia imagine mũndũ ũcio ena thĩna mũingĩ mũno ndarĩ mũrathime kĩrathimo kĩa Jakubu ũtũre kwa mũcenjanĩrio na nĩkũrakora nginya andũ aingĩ gũkũ maretha irathimo ingĩ mokona mũndũ ũcio kĩrathimo kĩu tigĩake nĩ gũkũginya gũtũra ainagĩrwo ta mũtara atĩ ndawa itũraga mũhuko anyuaga na mathaa imagine tondũ kĩrathimo kĩrĩa arathimirwo kĩa Ngai kĩrathimo kinya gĩtarĩ na mĩthingi gĩtarĩ kĩndũ tondũ ndũngĩia ũtware ngari kanitha-inĩ ĩkandendĩkĩtwo no kĩrathimo kĩrĩa gĩkĩama nĩ gĩcaragĩria ũira nĩ gĩtamagĩra njĩra na nĩ gĩtũraga kĩrĩ kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ waku koguo na nĩkĩo niĩ ndimakaga Martin ona ingĩona mũndũ ena mũciĩ mũnene mũno akĩte na ngĩkaraga thũnũ nĩ njĩraga Ngai wĩkuo kũrĩa Ngai aiko Ngai ndarĩ kuo Ngai karaga thũnũ gakwa njetere ihinda na muthenya wa Ngai nĩ tondũ ihinda rĩa Ngai rĩakinya Martin tiwe ũroigire tũke tũkwanĩrĩre nĩ Ngai aratũmanire arĩ igũrũ mũno matu-inĩ aracũthĩrĩri na arona rĩngĩ wanarĩrĩra hitho-inĩ ũtekũmenya rĩngĩ wanahũra ndarama ũtoĩ ũmũthĩ ũyũ ũgakorwo ũrĩ HSC nĩ makinya na gũkirĩrĩria amen maririkanie kanitha kũrĩa ũhunjagia Grace Chapel nĩ tũrĩũka mũthenya ũmwe tũmemerekie Kameme TV live mũthenya amen acirika aku maratamani gũkorwo twĩ kũu tũge kũu tũrehe mĩtambo ĩno kũu Sunday kwambĩrĩria thaa mũgwanja nginya 11 thinacara tũkorwo tũkĩmemerekeria kũu rĩtwa nĩ mwaigua nĩ muona ona gweterera titũ nĩ mwaigua mũnene auga na ndahenanagia rĩtwa rĩa Ngai magaria kumo ya Jesũ matũra mothe kamere kũrĩa wonekagĩra na namba cia thimũ ũcoke ũhoe andũ kĩrathimo kĩa Ngai makindĩria irathimo-inĩ cia Ngai niĩ nyonekagĩra Kayore nĩ thutha wa Comparative Bank ũngĩũka na ngari 1960 ũtige junction ya mbere on your left ya kerĩ nĩ ũkuona signboard ya kanitha itũ twĩtaga Grace Chapel Fellowship Center Wednesday nĩ tũkoragwo na mahoya ma deliverance na Sunday ũmũthĩ nĩ tũkoragwo kuo nĩgetha tũhoe na twambararie Ngai na makĩria ya mothe Facebook Bishop Jane King'ori, YouTube Bishop Jane King'ori na YouTube ya Martin Janet nĩ ndahirwo platform njega mũno na hau ũhoro ngoretwo ngĩaria hau kũrenga rũrĩra ũndũ ũcio nĩ ũteithĩtie andũ koguo ĩkorwo nĩ ũkorwo na thĩna wa rũrĩra rĩtathiĩ YouTube-inĩ ya Martin Janet no subscribe nĩ ũkũrathimwo na nĩ ũgwĩkwo wega hoya nĩ ngwenda kũhoya na namba ya thimũ ũngĩenda kwaranĩria naniĩ nĩ 0790552300 0790552300 nĩ ngwenda ũcarende ũndũ o wothe ũrakũhe kĩeha na maithori waiya gũkorwo nĩ gũcenjanĩrio wacenjanĩirio kana ũgĩteng'erania na mũndũ na Ngai witũ ndarĩ ho na mahinda marĩa kĩndũ kĩu gĩokire kana gĩgĩikara mũtũrĩre-inĩ waku gĩgĩcenjia nginya thayũ waku gĩkĩũkua nĩ ihinda rĩega rĩa kũrekereria Ngai witũ nĩ ũndũ aratwĩra nĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ
mwathani ukundumite ta ndungata yaku wanjitiriria maguta na wahe roho mutheru njuke njariria andu aku aria matitikite ona nge Jesu magacenjanirio irathimo angi magithie tu gwicenjaniria muthamaki makiramo ni gukiririria na gweterera Daudi akiaria kiuga atiriri gweterera ndetereire Jehova ngindeirie nake agituika wa guka akinduta itomboya-ini akihe uira mweru mwathani ndahoera ngoro yothe inamite ona kana inamuritio muthamaki ni kirathimo o giothe gitaumanite na kuriwe itikira gutuhe kahinda ringi itikira gwitikira gwithimaga ona kana kwihenagia ni undu ngoro ya mundu ni muhenagia muno ikegerera maundu matari na kiguni no riria riothe twanagwetera na tana kwihoka mwathani ni wanoka twanonokeririkana Methishobeth twanonokeririkana Mordekai ni twanonokeririkana mwathani ona ni uraririkanire Martin wa Janet from nothing to something oh God ni undu tu wa kuhunjagia thayo mwathani twahitha mendo yake thakame-ini ya Jesu Kristo mwana wa Ngai ni ndiramiariirie na ndiramira yumagaragie ndungumo njega ya thayo ndingirigano ni kuhoera muthamaki witu wa bururi ngoro yake meciria make magoro-ini make na mekire-ini yake mwathani aratwira tugie na thayo na nikiarehete BBI nigetha andu magie na uhoro wa gutaukwo mwathani ati ni kuri na bridge turathondeka cia gutwara thayo nguo-ini citu thayo nime-ini citu thayo meciria-ini maitu thayo ngoro-ini citu thayo na nigetha wira uria watwitire na kiria kingi ugutuhe thutha uyu baba tugikenagirire ni undu watwira ati kirathimo giaku kirehaga utonga na gikarehe thayo twahoya maundu maya mothe njui Ngai ngoro cia andu aku ni ciaigua na ni ciahona ritwa-ini riaku itheru na ithingu twahoya na twacokia ngatho amen thank you Bishop Jenkins Ngori ngeyaro kurathima ona kuonekaga no na kagia na kanya ga gukaga guku ngeyaro kurathima na gutuhoera na kwenda Kameme TV muthegi wa ruriri na bururi wothe uria makorwo mahiukiti Kameme TV Kigosho live na Martin wa Janet Ngai witwa marathimage na mwekege maundu mega Grace heru ipo tukugite tuguthina runa mbere ati andu aguku mahana heru boro ngikwenda uhutie ati athuri ukai mwone riri oyo tena gwotumbitwo ni muhano atumia ukai mwone riri oyo tena gwotumbitwo ni muhano watona tukigoca riri oyo tena gwotumbitwo ni muhano watona tukihunjia riri oyo tena gwotumbitwo ni muhano athuri ukai mwone Hallelujah. Yes. Riu ndenda tuhikurirwo instrument nigetha tuigue rwimbo ruu nigetha tukorwo tugithi na mbere kwambararia ritwa ria Jehova. Twende boya. Hallelujah. Eni reke twifange wega nigetha rwimbo ruingire wega. Asante sana Mbwangi, asante sana. Muko sawa sasa? Muko set? Muko sawa. Mundu gwitwa Boya, uko sawa? Nauliza Mboya, uko sawa? Tuweke Mboya na huku tafadhali solo. Tuisikie na huku soro. Haya. Sawa, tupatie wimbo sasa twende. Tudhie. Wokiwacokia kwanĩrĩra njuge atĩa andũ ũkũthĩ othe mahana ta nyeki naguo thaka othe ũtario ta nyeki nyeki nĩũmaga ũruru wayo wathira nakĩo kĩro kĩao gĩkaoa gĩgaitĩka
Ngai amagerire wiki ndũngĩkĩhota kwĩongerera matukũ andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki wothe ũtari ũtakĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩao gĩkawa gĩgaitĩka. Nawe ore mũthamaki ekwagagĩra gũtungumania tĩri-inĩ andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki othe ũtari ũtakĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaithĩka. Hallelujah. Atigana na mweyo era kuothe atuĩka tũmũtheri andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki othe ũtari ũtakĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Hallelujah. Atigana na mweyo akuothe atuĩka tũmũtheri andũ a gũkũ thĩ othe manota nyeki othe ũtari ũtakĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Kana ore mũthamaki wĩgĩkwagagĩra gũtungumania atũkiuga othe manota nyeki othe ũtari ũtakĩro nyeki nĩyũmaga ũruru wayo ũgathira nakĩo kĩro kĩayo gĩkawa gĩgaitĩka. Hallelujah. Yathuriukai mwene irio twĩna gũtumbĩtwo nĩ mũhonokia atumbĩukai mwene irio twĩna gũtumbĩtwo nĩ mũhonokia nĩwaumbaga ndoke irio twĩna gũtumbĩtwo nĩ mũhonokia. Bye-bye. twena gũtũmbĩte waiye ona tũngĩgoca irio twena gũtũmbĩtwo nĩ mũhonokia nĩguo umbaga irio twena gũtũmbĩtwo nĩ mũhonokia. Irio twena gũtũmbĩtwo nĩ mũhonokia irio twena gũtũmbĩtwo nĩ mũhonokia nĩguo umbaga ndokia irio twena gũtũmbĩtwo nĩ mũhonokia.
tena gũtũmbĩtwo nĩ mũhonokia atumia Ngai mwene nĩo tena gũtũmbĩtwo nĩ mũhonokia nĩo tena gũtũmbĩtwo nĩ mũhonokia nĩo tena gũtũmbĩtwo nĩ mũhonokia tena gũtũmbĩtwo nĩ mũhonokia iyo tena gũtũmbĩtwo nĩ iyo tena gũtũmbĩtwo nĩ mũhonokia iyo tena gũtũmbĩtwo nĩ mũhonokia Jehova Morugu Ngai wareme moyo morugu Tukanadigane Endi morugu Ngai wareme moyo morugu Tukanadigane Bye bye Endi datu akogosha Morugu Ngai wareme moyo Tukanadigane Morugu Ngai wareme moyo morugu Tukanadigane Jehova Morugu Ngai wareme moyo morugu Tukanadigane Ngai wakaishothe Morugu Ngai wareme moyo morugu Tukanadigane morugu Ngai wareme moyo morugu Tukanadigane Ngai wareme moyo morugu Tukanadigane Tigane Ngai tigane Ngai kiana o tigane Ngai tigane Ngai kiana o tigane tigane Ngai kiana o tigane tigane Ngai kiana o teka Hallelujah. Tiane Ngai kiana o Tiane Ngai kiana o Tiane Ngai kiana o Tiane Ngai kiana o tekaya Hallelujah. Tigane me mwathani Tiane Ngai kiana o Jehova tiane Ngai kiana o tiane Ngai kiana o tiane Ngai kiana o teka Tigane me mwathani
kire tene tigane we tigane we tigane we tigane we tigane we tigane we kai tigane we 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 tigane tigane we ngai wa ngai ciothe tutingituraga aingi aitu ona mo maratwirorera haria ni maretekani na ciugo cituraria tigane we mwathani ma ni oe uria wanokirirwo ni thu ni uria wanarumwo o uguo tuhu ni we oe uria thu iyo i hau uguo iyo umioi nginya na ritwa umioi nginya na ritwa wira uyu urutaga we ni we oi tigane we mwathani thu iyo yanenda wehere wira-ini ucio yo ndiui kana ni gikare kana ndiui kana ni gikiatia thu iyo no tigane ngai kana yendaga ume ho haikare uguo yes no tigane ngai we ni we oi iko we si unajua tigane we oi thu iyo no tigane ngai we ni we oi ora magutuagira cira tena ucio ndabati gukorwo hau thu iyo yugaga uguo hau uri ka wabici kau uri hau uri computer-ini iyo kanitha-ini ucio uri muhunjia we ni we oi tigane we ngai utongori-ini ucio oi ucio uratongoria thaa ici we ni we oi asanti wow mathaa ni mega na no turathi na mbere na kugoca ngai gakwira Kigosho Live Kameme TV Martin wa Janeti na timu yothe twambagiriria thaa mũgwanja nginya thaa ici cithite kwihanda kenda tukorwo tukiumagara tugatukana muthenya wa Friday no ngwire atiriri kamwiria tumagarite thimu iyo yaku iyo winayo thaa ici thimu iyo winayo thaa ici thimu iyo wamukagira mundu akuhurira ri wahurirwo ni mundu ri aiguaga ikirira atia aigua ciugo iriku thiini wa thimu ino yaku matu-ini ma mundu ucio murata waku ri aiguaga atia kayo tangireka aigue ciugo njega cia Martin wa Janet iria ngai amuhete kuma bibilia-ini ati kigongona gikwariririe kigongona kiariririe wira waku kiagiririe mucii mundu akaigua tu kigongona jaririria tahinya thimu yaku uguo kugutariria hau ni atucokererie we mwega ni ndakugeithia nie njitagwo Martin wa Janet rwimbo ruru kigongona jaririria ni kwenda rwingire thimu-ini yaku arata aku aria wendete muno makaigua ati kigongona jaririria tahinya thimu yaku *811*335# ati uwikatia ukuhinya thimu yaku *811*335# rwimbo kigongona jaririria ukuingira thimu-ini yaku aratu aku maigue ciugo njega ta icio ciumite thiini wa bibilia ati kigongona jaririria kigongona asante kigongona kirokwaririria nginya mucii na kiraririe family itu ndihethire wi haha wa company ya Top Care Rad Investment aya ni endia a migunda thiini wa bururi witu wa Kenya na riu marakwenderia mugunda haha Juja Paradise Phase 4 andu aya mokite nigetha mahingie Big 4 agenda ya President Uhuru Muigai wa Kenyatta andu aya tathikiriria wonjoranania nao kana woka kwao wagura mugunda marakumagaria na rori ngima ya mahiga
irori ya mahiga magakugurira na mugunda uyu retwo gated community mugunda uyu ni kuga ati muri ukaga mugaikara muri handu muracemania mukaraniria na urikoragwo na haku we ugakorwo thondekeirwo gacira gaku na ugakorwo rigiceirio haku ni tondu witagwo gated community na mugunda uyu marakwenderia ri Top Gear Land Investment marigiceirie ruthingo ruru na rugiri wega rwa thitima oho magekira kiateka mathaa 24 magacoka karehe maĩ ma kanjũ maĩ maya magacoka makamahũra njeki na matangi na kũndũ gũkũ Top Gear Land Investment mathondekete wega gabara ga kũingĩra ũguo nĩ kuga gũtirĩ matoro tondũ nĩ maitĩte kagoto magacoka magekĩra straight light ũguo nĩ kuga kũndũ kũu kwĩna tũmatawa twega mũno okuo makacoka makahanda tũmĩtĩ twega twa mahũa ũguo nĩ kuga mamũthondekeire kũndũ kũu wega ũguo ti kũndũ gũka gũtinda ũkiuga nĩ gĩthaka aca nĩ kũndũ gũthondeke wega mũno ta thikĩrĩria ciana ciaku wagũra kũndũ gũkũ rĩ Top Gear ni mathondekete handu hega ati ciana cirikorwo handu igithakira handu irikoragwo cihurukite handu cirikoragwo cigicemania ci ciothe uguo ni kuga ciana itithia guthaka na kuu barabara cigatunganaga na mitino we uroria ni mbeca cigana ri nigetha wigire gwaku ri ni mbeca ici ni 795 795 na kondo ina mbeca ciothe ri ukana 50 woka na 50 Top Gear magakwira ikarathi haha tutaririo riri hagatia ici ngiri ukarikia kuriha oko ina 100 ri tathikiriria hane ho hega ngiri icio 100 ri magakwira ambiriria gwaka ambiriria project yaku itanguthingi iria makuheire na iciri riu ambiriria gwaka nona ni andu ehokeku riu teka oguo ta mahure namba cia thimu wega namba cia thimu mahure nigetha waraniri nao ni 0748 103009 mecokerere ringi 0748103009 Top Gear Land Investment aya magwetereire nigetha waraniri nao na me haha Ruiru Greek Towers haha Ruiru Greek Towers ni hakuhi na reri nyumba yao ri hau ya gicicio kinene wambata hau ni ukuona Top Gear Land Investment aya marugamire tabarira ino aya mokite nigetha makwire we no wigire kamugunda no wigire gwaku araniria nao nigetha ukorwo ugiteithika riu ni kumagara turaimagara ibu takwiriria haria ibu Nejo tutigakona muthenya wa Sunday niguo Sunday ni ugakorwo ugicenji haria urahunjagiria uthi handu hangi ta mere haria mugakorwo mugithamira tugakorwo tugithamira choka ya kianda street ya mugwanja hau niho mwathani atuhete wikaro haria turi karagia ritwa ria kina haria turi thomagira na ni twakwo invite muno muthenya wa Sunday kuma thaa 3 cia rucini wi karibu muno direction ni Kagundo Road Choka niho tugakorwo namba ya thimu ni 0713 111062 chokorio ringi 0713 111062 na ni mwetereirwo muno timu ino mwetereirwo muno kundu kuu asante sana ibu ya kurathime muthenya wa Sunday tutigakorwo hamwe nawe ni ugakorwo ukiruta wira ucio twakwohora na twarikia kugoca haha ni tukagerera hau tugeithia andu a Choka na tunyitanire nao uguo na tuone hau Ngai arakuheire handu heru ni tondu tuga mundu agitherema kiu ni kiwekeno gitu na ni tukenaga muno uguo Sunday tukwohorete thi uhunjie mwena ucio na ni tugakirehe mundu ugi ugakurugamirira hau riu njuge wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na ngwatana roho mutheru ikare na inywe riu tene na tene amen amen mwathani ro murathima na mwike maundu mega tonere muthenya wa Friday kwambiria thaa 4 nginya cikehanda haria thaa cigana mugwanja na ni twiguire tugakona Dr. Bishop JJ ndukana mici muthenya ucio tondu kwendete muno wahotanirwo mbara nitha na inya kengai nitha na inya kengai John loves football on Go TV, so he traded being a best man for being a best fan. Miriam stood her date up just for this matchup.
Albert and his family had plans, but they couldn't miss this, and neither can you. Because this new football season, this is football worth watching. Dial *423# to get a GoTV decoder and 1 month of GoTV Max for 1,999 shillings to get all the football action. GoTV, live it, love it. Leo nisingepata chakula ya kukula, lakini nimepata leo, nitasaidia kwa siku 3 na mnai kabla nakula chakula. We as Kameme Ridge Estate, we live in this community. We live with people who are also disadvantaged. So we sent out a word in our neighborhoods, in our communities. Nimekuja kuhudhuria msaada tumeprovidiwa na watu wa Kameme Ridge. Mimi hata hii chakula yenye nimekujia mzee mwingine mwenye ana macho, father in law. Kazi ilikatika, sasa ni kwa haso tu. Sikia leo tumefurahia kuja kututembelea na kutuletea mazuri. Leo tumepea chakula zaidi ya watu 150 ambao wametoka katika area zile zimezingira Kameme Ridge. Tuko na watu kutoka Mugumo, tuko na watu kutoka Getamayo, wengine wametoka Kamitikona, na wengi wao walikuwa wametoka ile kijiji ya Lutulu na vijiji zingine zile zimezingira hii area ya Kameme Ridge. Tatua, asanteni sana, Mungu ambariki. Asante mno Tatua. Asante sana Tatua. Embo mno Tatua. Embwa sana mfurele pia huria. Asante sana Tatua. Dasa. Tatua, tumeshukuru. Asante sana Tatua for your good gesture today. We thank you so much. Hapa Nyamware tuko na shida ya maji ikiwa mingi. Kunakuwa na floods. Tunahama hata makwetu. Tunaishi hapa kwa centers na centers pia zimejaa, na hii maneno ya COVID sasa pia inafanya hatuwezi kuwa na ile distance. Angalau tungekuwa pale nyumbani ingekuwa afadhali. Kuna mahindi ambayo vyakula tulipanda mashambani na mashamba yote yameenda na maji. Mimi binafsi na watu wengi sana tuliathiriwa na maji kwa sababu tulikuwa tunaishi kule chini karibu na bahari.